Good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera tabarira ya Inoro Rucine goko ni Inoro TV kuria ngwiraga tita kuo kumago niria kinya ithaa ria ndereti na mugeni witu Rucine rwa umuthi ni MCA wa Guthukio na oho ni mutumia na ni mutumia wa Ndigwa etagwo Anne Muthoni Thumbi ni wa goko Nairobi na ni mwamuiguite muno na ni arari na ihinda iritu hedi arari na macakaya magutigwo ni muthuri kana ithe wa mwana Mheshimiwa Okoth uria wa kuria Kibra niwe uyu Anne Muthoni Thumbi. Mheshimiwa geithikana, karibu sana Inoro TV. Thank you muno kama ndakena ni gukuona. Thank you na ndakena ni gukorwo guku na twagu ugatita guku kumago ni ndona ni kundu kwaga mundu araikara kiheagwo tumai na agagithikiririo gakiona ti kundu koru na ndinge kiumago ko ni ngoikaranga guku ni uri ukangaga kaingi. Thank you muno karibu sana kundu geni na ngeithie muno mwiroreri ndimwira ikare o hau twaranirie tuikare tukiaranagiria tondu ari ari mararaniria hatithukaga undu. Thank you muno, karibu sana. Njitikiria tu na njira nguhi muno ngurio kiuria ingiaga gukuria no ngoro hitetie na ni njui mwiroreri ni gutuma ciuria na maoni maku gwa 2248. Pole sana ni gugitigwo ni ithe wa mwana Mheshimiwa Okoth wa kuria itura ria Kibra. Ungiuga atia tondu ni mwatindikana muno nginya na mutumia ucio ungi nginya maundu ni madini, ungiuga atia maria wagereire hindi iyo na uri ta mundu wa Ndigwa na njira nguhi? Undu ria ingiuga mbere njokie ngatho ni undu andu ni matwikire akunyita na njira ya uritu muno na makini support. Undu ria ingiuga ni ati atumia mutigetikire gukira hindi ria yothe wagia na undu tocio ndugetikire kuhinyiririka umira aria weyumirie tondu kon ndatwikire wa gukira kama witu ndikuona tatingiatwikire mundu wa kunjaririria ati na ngacokia ngatho ni ati magoti mitu ni mararuta wira kuri na magoti mararuta wira na ko ndiathire igoti-ini ngona ta ingiatwikire wa kuriganira na tondu kenda akiri na mwana ngiakiri umwe agigitwika wa gucugurikirwo ni igoti na tugitwika guikara thi tukiguana na uhoro ucio ugithia na riu mwana ne gukiona kindu gia kuma kuri niguo karibu sana tuke kuria utongoragia kuria wamureirwo gukorwo gitungatira muingi na ni county ino ya Nairobi. Niki kiraria kiria kingi niki kirathi na mbere Nairobi ino? Reke njuge Nairobi ta county iria ingi gutiri kundu gutakoragwo na challenges. Kurari na challenges ni muronire kuri na muvurutano akoni ta speaker witu Elachi ni atwikete wa guthie no ithu twamurutite na no ithu twagire Elachi acoke ni ndu amathina maria tukoretwo na mona challenges cia leadership. Ngaugo gutiagaga mathina ta mau ona county iria ingi ni urona kuri na kandu hothe hari no tongoria hatiagaga tumathina na kwiragwo mathanwa mari kiondo kimwe matiaga gukongorania koguo ni maikaraga rimwe magikongoranagia undu uria wa bata ni andu guikara thi na kwaria na kuiguana na wira ugatwika wa guthie na mbere of which ni urathie na mbere tha ici tondu ni turasetorire no ubatie guikaria atongoria Nairobi thi tondu Nairobi ni ngayukanu. Kuna andu acunku governor na kura andu matarenda kuigua horo wake. Ndigwiciria kuri andu tondu reke ngwire uria turutaga wira Nairobi county ithu turi ta MCA twagirwo kuruta wira wa oversight of which ni turutaga tondu no ngiona uria tuthondekaga budget wako ni ta mwena wa executive ni tumolagia ciuria nyingi ni mokaga assembly akoni horo wa ungumania ni muonaga kinya andu aria twa recommend matwike akufutwo aria mangikona ungumania matwike magatwika akufutwo koguo ndirauga atia ndauga executive na assembly cikoragwo cire two independent bodies na gutire kuga ati ni turaunga governor witu mukono kana ni turamurega. Undu uria uri ho ni ati assembly cirutaga wira tofauti o mundu ari na wira wake Sonko ari na wira wake na ithu twi na wira witu. Thank you Anne. No wagweta horo wa andu kubutwo ikara ni we agikohe kundu andu mafutagwo muno ni Nairobi? Reke njuge ati mwahigicana nini na Sonko out Ndikuga ni kuhigicana hanini undu uria ngiuga Nairobians ni makoragwo na a lot of expectations na njuge Nairobi ikoragwo na andu milioni 6
na angikorwo we uhetwo wira na ndurahota kuruta wega ni kuri na andu aingi makoragwo makiririria kana kwenda kuruta wira ucio koguo agiko ni uhetwo kahinda ga kuruta wira uri CC uri chief officer na nduraruta wira ucio kuringana na expectations cia Nairobians ni utwikaga wa kweherio itondu tutingetikira ningi andu 6,000 matuike akumia yes haya niyo county area governor atari deputy wake gathoni kuma Zimmerman ajira Kamau uria mweshimiwa casuals makarihwo ri o ni mweri wa kana tutari twarihwo tokore ngi haka undu ngiuga kegi casuals kurihwo undu ringi mwira ni kurari na oguo muronaga turari na challenges especially mwena wa executive muno riri ungiona mundu tariu andu acio maratigithitio wira especially mwena wa finance ni twagite na hiccups no thaici gutiri undu utaguthie na mbere thaici turi sawa mwena wa executive mwena wa assembly na casuals ni magutweka akurihwa aria maratheragia barabara tumetaga 10/10 na acio ni andu aria MCs andikite o ward yake na ni magutweka gucukurikirwo before Christmas good ndakora ndirona nduri mukuru we mundu mwethe niguo na ukireo mutumia thank you wira uyu wa urutaga wa nominated MCA nukoretwo ukimurikwo muno ona gukendekithio na ndikana ndeto iri thiini wa report ya BBI ona gukendekithio ati iteicho cieherio cia nominated MCA andu makiuga ati andu ya guthukio mutionekaga ta murutaga wira leke ndikana na uhoro ucio njuge andu aria nominated ni marutaga wira muingi muno tariu ingiuga ta bills ire irehetwo thiini wa Nairobi County Assembly ona thaici tungihota kurora ni tuonete nominated MCAs ni matwikite akurehe bills in different counties ona National Assembly tukona andu aria ingi matwikaga akunominatwo no macokaga magatwika elected tondu riria marari nominated ni matwikire akuruta wira na Wanjiku akalora akona we urarutite wira uhana atia hindi urari nominated na magatwika akuheo iturwa ingi nyingi magatwika akuruga maite ungirora tari muheshimiwa wa Ruguru ari nominated MCA alafu agithurwo giti kia women rep na angi aingi mari just nominated magatwika kuheo itingi tondu ni mararuta wira kuria assembly na kuria National Assembly in terms of bills in terms of representation na gutwika akwakilisha andu wega na kurehe bills thiini wa assembly si fata iteici reke njuge si fata tondu ni hari ingiuga ni Wanjiku ingi blame ona ndagirirwo kwaria tondu Wanjiku niwe aheagwo kahinda ga kucagura mutimia na mundurume agacagura mundurume ri atumia magatwika a guthukio koguo ko Wanjiku no one no acagure mutumia muno ri gutingitwika kugie na iti nyingi cia andu a guthukio aya ni tugukari report ya BBI ni ndirona ni woka nayo no ni kuri mendekithia kana mechiria makoretwo kuo mate Nairobi iri ta county ininwo ikorwo irungurwa national government andu a Nairobi yani ikorwo tari ndika mauga ni parastatal kana ministry thiini wa national government Nairobi kuherio kiria ungiuga te hau ni reke njuge muno meririe ria mandu na ndironete horo cio haha thiini wa BBI na ndingiuga ati Nairobi itwike ya kuninwo ndongiona atari mawira maria governor atwikite wa kuruta tondu governor wa Nairobi county ni link ya kuma executive to the kuma county to the executive wakoni tafarafaro nako andu ni maranegena muno na njuge undu umwe na ni njokeraga kaingi Wanjiku ni athome katiba eno twacagurire 2010 with 62% tukimihitukia no ukona Wanjiku bado ndaraelewa totari ungirora maundu maria Wanjiku arauga Nairobi county ndiraruta ni mawira magirwo kurutwo ni national government akoni tafarafara icio muno aranegena ni ira flood tari kwa example ndironire andu Wanjiku anegenete muno Wanjiku wa Ngara Wanjiku wa Nairobi akauga farafara eno haha ogwa ha thutha wa flyover ni hara flood muno ndenda kwira Wanjiku atiriri Wanjiku gukoragwo na wira wa national government na county government na farashi yothe highway ni wira wa national government farafara icio ciothe urona ta Thika road iyo ni ya Kenha na andu metagwo kura andu acio ni ya national government riu ri cianyu ni ireko tondu taruo na kebera gutirathiika rwa-inĩ kwanyu rwa-inĩ Nairobi kana Kiambu na mieneo no gufurahadi rwa-inĩ Nairobi na njugi atiriri the challenge iria turi nayo thaici turi na Nairobi iyo uroigwa ya ku flood ni ati akoneta farafara icio
contractors aria mahetwo wira ucio hau mbere matiahota guthondeka drainage wega na thaa icio tureka turi Nairobi County ni ku link kana gucaria contractors acio aria mahetwo kandarathi icio cia gwaka barabara mathondeke drainage contractors aria makire matiarekereirie wega hau mbere ona no makorwo ti thirikari ino itu no kokinya ni thirikari ya mbere no ni marihirwo na ti thirikari ino itu mostly ni thirikari yo yari hau mbere na nikio ndako example ya barabara cia Kura na Kenha wakoneta Thika Road ndako example ya Thika Road tondu ira ni ndronde Facebook Wanjiku wa Ngara negenete muno akauga barabara ino ni thukire muno ukona andu aria mahetwo kandarathi yo ndiramenya kama I think mari China matiahotire gwaka drainage wega cia mabarabara no ni marihirwo na kwari na atongoria ni kwari andu ma oversightaga hau ngona ni hagire na ga challenge na tithwe ni thirikari yo yari hau mbere ona kona ithe twina responsibility twina tondu katiba yugaga no kinya tu partner na national government na county government haya thengio ani na ni uraria gikuyu kiaga na mundu ndangeciria we wa Nairobi gikuyu kiu ni kiaga kwanyu niko umete mwana wito nyumete kuria Nyeri mwena wa Teto wa Magana ward handu etagwo Kiando ni ndamugeithia muno aikaria Kiando mafuta no geithikai mwana haya mundu rauga Kamau ni wangenia rucine ni kurehe MCA mwamure it's one way of strengthening the youth mwire eyumirerie ni ekuhotana one murimi Mount Kenya Inoro Youth Funds chairman na urauga titaguko kumagwo tukari report ya BBI na wewe nayo andege matire nayo ndona kwaje wena hard copy ndina hard copy mundu wetwo Kamau na juge BBI no kana report ino undu wa mbere njira Wanjiku ni draft ni mendekithia maria committee no ni kwa formirwo committee na committee no yathurirwo thutha wa Uhuru Muigai kana the president witũ na Raila kugeithania handicake no tuonire na andu aria mari Bomas ni maiguire president witũ akiuga maikaririe uguo makiona ni kwagirwo kona committee iria ingirehe andu hamwe kana mamorie ciuria mone ni maundu mariko mangirehe magutwika makurehe andu hamwe so BBI ni thomete na tinene muno iri na page 156 na ni nyonete maundu maingi mega na maingi matari mega haya toji na mega reke njuge wa mbere ni uhoro wa atumia ngauga BBI ni turorete na ritho riega riatha ngona konita governor alikoragwo ari mutumia kana mundurume governor ni mundurume vice wake agakorwo ari no ndirario no mucenjirie bill of rights nayo bill of rights ni gututwara referendum na ni ndi umwe waria marauga tutingithie mwana wa referendum ni tugukinya hau ni ngukwe reasons kwa ngauga atiriri ona angikorwo turi atumia ni turaheo ite cia county ona cia executive tuheo ndungitwira horo wa prime minister utwire horo wa president utwire horo wa deputy president no turatugweta ona ithe turi atumia no twende giti kimwe either kia prime minister ka deputy president iteta icio na ithe no twende koguo ri mutige gutuona na njira ya unini mutikone ati no tuiganire tutetwa county ona ici cia iguru cia executive no tuiganire koguo njira Wanjiku atiriri ite ici cia atumia ona kone gitigiga nyumba 10 ako executive ya nyumba 10 chairman ni mutumia leke mundurume akorwo theke vice wake akone ni mundurume na vice versa ona gekone committee ya munada ona ekone ni committee iri kuharia ya kahwa ya mashani ya ikundi ya mira representation yo ya gender leke tutwike ya kumiona koguo ucio ni undu mwe ndirendeire muno uhoro wa BBI yes muraraga tukutane kwa debe hau ni tugukinya tusikutane kwa debe hau ni tugukinya undu wa kere wa Kamau ni ndirakenirio ni uhoro wa devolution uria maraugire ati county thaa ici ni ritwikaga cia kuongerwo mbeca from 35% to 50 uguo ni kuga ati uguo ni kuga gutirikoragwo na CDF kurikoragwo na kindu tureta WDF Ward Development Fund na ni kuga MCA mbeca irithiaga mashinani kuri Wanjiku na MCA ni mundu uri okoragwo hakwe muno na Wanjiku akauga ha ndirenda itiki rigako akauga ha turenda ka health center kara gagako gugo tukwara MCA hakwe kwe Wanjiku gukira mubunge muno na riu ukimona magitindaga Nairobi na MCA ari hari atindaga hari na andu ake na Wanjiku gugo ni ngakena ngauga MCAs ni makirirwo mahinya muno magatwika kuheo mbeca cia ward na wira ni uri ndutekaga wega undu uri ungi itanetekania na BBI wauga nyanjiririe na maria ndire na mawega koguo we no maundu mere wona atumia
maega nĩ maingĩ ndirona kinya ũhoro wa parenting kana ũreri ngona ũhoro wa young parents ta ithuĩ nĩ tũrĩonagio ũhoro wa kũrera ciana na mĩtũrĩre mĩega na mĩtugo mĩega wakonta institution ta kanitha ta cukuru nĩ tũrĩthomithagio ũrĩa tũrĩreraga ciana ta rĩu ngĩrora ciana cia thikũ ici cina mĩtugo ĩtarĩ mĩega koguo andũ nĩ marĩtuĩkaga a gũthomithio ũrĩa marĩreraga ciana ũhoro ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩronire mwega nĩ ũhoro wa health ngona nĩ kũrĩkoragwo na health commission na ngona BBI ĩrauga agĩkorwo ũrĩ ndagĩtarĩ misdiagnose mũndũ kinya nĩ ũrĩohagwo agĩkorwo nĩ wathiĩ thibitarĩ Kamau ũmũthĩ ũthiĩ wĩrwo ũrĩ na mũkingo na ndũrĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ akuohwo koguo ngona ta rĩu thĩna ũrĩa tũrarĩa mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ ũhoro ũcio wa misdiagnosis kana akakorwo mandagĩtarĩ maitũ matirahota kũhorora mũndũ wega nĩ ihenya nĩgetha oyange mbeca ta rĩu kũrĩ arwaru aingĩ mũno makoragwo na cancer nĩ wathiĩ thibitarĩ ũkerwo ũrĩ na ulcers for instance ũkerwo ta rĩu niĩ ndĩ nurse ama midwife wathiĩ harĩa ũkona ũrigitani ndũra screenwo wega kana nĩ watuĩka misdiagnosed koguo ndĩrona BBI nĩ irauga ũndũ tocio ũngĩhanĩka ndagĩtarĩ ũcio nĩ agĩrĩirwo kuoerwo ikinya koguo ngona nĩ ũhoro wa bata mũno reke tũthiĩ harĩ maũru nĩ ũndũ wa mathaa mawega matirĩ marathira ũrĩa na mangĩ mawega nĩ maingĩ mũno okay njuge maũru ũhoro wa corruption nĩ kĩeka corruption irauga atĩrĩrĩ BBI irauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa the whistleblower kana mũndũ ũrĩa wanĩrĩra mũici nĩ arĩtuĩkaga wa kũheo kĩgĩna kĩa mbeca irianĩrĩra 5% nĩ ngona hau atiagĩrĩire ta rĩu Kamau agĩkorwo ngũiyaga nĩ niĩ mũici ndĩraiya tuge 1 billion in Ministry of Agriculture for instance ndĩraiya ciringi bilioni ng'ima ũgwĩka mathabu maku gwĩ Kamau ũkona 5% ya bilioni nĩ milioni 50 nĩ mbeca nyingĩ mũno koguo whistleblower agũkira eterere njie nĩgetha onake 50% ngona onako nĩ tũrĩriwandaga 5% onako nĩ tũrĩriwandaga whistleblower tũtige kũmũhe mbeca nĩ riwandwo na kĩndũ kĩngĩ no nĩ atige gũkĩrĩrwo mbeca tondũ nani harĩa account ĩngĩkĩona mũndũ nĩ arakĩgia kĩgĩna kĩngĩ kĩa mbeca ndigũkĩkia ũkwamba weterere aiye tondũ namenya nĩ ũgwĩka atĩa thirikari nĩ gũkũrĩha no reke njuge BBI na maũndũ maingĩ tondũ onako nĩ ũhoro ũcio wa government wa kwaga kũruta wĩra na thirikari ngona nĩ ũndũ wagĩrĩire rĩu anire thengio mũthenya wa ira ndona gatheti-inĩ governor wa county ya Kirinyaga Mheshimiwa Waiguru ararĩ na mũcemanio na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ndona njĩra ĩrĩa ĩrendekithio nĩ mũkũreherwo nyamũ ĩno kũrĩa assembly-inĩ bunge-inĩ cia ma-county wona mamba ma kĩoya irore na yathi kwa IBC wewe wa njĩra ĩrĩkũ ya kũrutithia wĩra mendekithia maya mũreherwo assembly ĩtwarĩrwo Wanjikũ referendum kana ikio bunge ya bũrũri nĩ ũndũ wa mbere nĩ njuge atĩrĩrĩ BBI no ũguo ũramĩona ĩrahũthĩrire ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 10 billion Kamau gũthondeka na kinya gũthondeka ona tutinona copy ĩno nĩ copy yako andũ arĩa marĩ bombers no makwĩre mũtianairwo copy ĩno nĩwe ũrethondekeire ino nĩ yakwa gwĩthondekera tondũ rĩu nĩ gũkiona kinya State House website ĩkuo kũndũ kũingĩ nĩ ũkwĩrutĩra yaku koguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ Wanjikũ task force ĩyo ĩrafomirwo ĩrathire ĩrathiũrũrũka ĩroya mawoni ma Wanjikũ nĩ mawoni ma Wanjikũ marĩa aronira auga haha ndĩrenda nona onako nĩ ndĩrapingana nayo somehow tondũ nĩ ndauga BBI ĩno ona ĩrĩ njega ndĩrarĩrĩria ũhoro wa Karia ndĩrarĩrĩria ũhoro wa macani ndĩrarĩrĩria ũhoro wa mĩreo kutwo na mũgũka kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu ndĩrarĩrĩria ũhoro wa thamaki iria irĩ kũrĩa Nyanza na nona tũimportaga thamaki kuma China koguo ngauga atĩrĩrĩ BBI ĩno nĩ korwo ĩrĩ Wanjikũ oriented kana nĩ korwo ĩgĩcugurĩkĩra Wanjikũ na njuge atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo tũrĩ Kenya Kamau nĩ atĩ tũtihũthagĩra katiba kana tũtihũthagĩra ona twakona BBI rĩ gũtirĩ na kũrũmĩrĩra mawatho tutikoragwo na culture yo Kenya ya kũrũmĩrĩra mawatho nĩ tũrĩ impunity yes tondũ no ngĩrora mũndũ Kofi Annan thutha wa 2007 nĩ arutire report yarĩ njega mũno na ũngĩthoma BBI ũcoke ũcompare na report ĩrĩa yarĩ ya Kofi Annan nĩ irathiĩ kũhanana but thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kwaga kũ-implement kana kwaga gũthoma kana kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo koguo nĩ njuge atĩrĩrĩ aĩko kuoya mawoni kũrahũthĩrire mbeca icio ciothe rĩ hatirĩ bata ningĩ tũcoke kwa Wanjikũ
tondu nitugiwanirie Wanjiku muno nitumugigire muno. Wanjiku arenda gwakirwo thibitari, Wanjiku ni arenda barabara, Wanjiku ni arenda kurorerwo kahua gake, Wanjiku ni arenda erwo horo wa macani, ni arenda erwo horo wa karia gake kuria karendio na bei yako. Koguo ri ngauga atiriri ni ndita mheshimiwa Ann, ngauga Wanjiku ni aheo kahinda thaa ici ambe athome, atuika wa guthoma BBI tondu na ndamio na ndari arame understand. Nwanyita ona nithio turamuthomithia, ona ninyu muramuthomithia. Wanjiku na ndari aramenya atiriri buku ino ri kana BBI ino ri iri no horo uriku nigetha aheo kahinda atuike wa guthoma. Angituika wa guthoma ri at least no gukona parliamentary system, not to go through the parliamentary system, kana kone ya bunge. Wanjiku tondu katiba yugaga wega article 186 yugaga o mundu ni ari wira wake. Na Wanjiku okeire muthenya okeirire tene muno agicagura mubunge ucio acagurire amurutagira amucagurire na ne heagwo mushara munene arute mawira matatu. Wira wa representation, oversight na registration. Ndauga atia ndauga atiriri mubunge arihagwo mbeca nyingi kurugamirira Wanjiku. Kuga giko Wanjiku ni aguthoma ri Wanjiku ni athome aheane mawoni alafu riu mheshimiwa wake uria acagurite athie atia amatware bunge bunge hitukie kanerege bunge no ihokwo. Alternative kama uni ndirauga atiriri woni wakwa hatire bata tugie Wanjiku ringi nitumugiyuranirie atakire na thina wa kugiyo atakiuga tata Wanjiku ari na thina tondu niona darora news ida ici Wanjiku akiuga atiriri arauga atariu ri tumira ndutu twakwa tuona tha ici nawe tuona uhoro wa muguka. Wanjiku auga kuringana na message iria ndumagirwo hatire andu Wanjiku gitandaka ni aragio ni nyamu ino bunge no ihokwo. Okay, uri ngiuga ri aiko Wanjiku ni arona bunge ndingi hokwo ri ni twike atiriri 2022 uria tukoragwo na 6 piece ugacagura mu MCA, ugacagura MP, ugacagura senator, women rep na governor na president tugakorwo na 7 piece. Nwanyita tereke ngorie wiwe tereke abetige 2022 ri haraihu tereke ngorie wiwe ani muthoni wa thumbi no wihoke bunge no e Nairobi. Reke njuge no ndimihoke tondu riri aiko Wanjiku ni amihokete na niwe wacagurire andu acio ri amacagurire. Wanjiku akerire tene agicagura Kamau, agicagura Njoroge, agicagura Otieno, agicagura Wamalwa agathie kumu present kuria bunge aheanage mathina maria Wanjiku ari namo na nikio mubunge ucio arihagwo mbeca nyingi muno at the end of the month. Aya thank you ndenda ngauga atiriri ndenda tuhumuke ngauga atiriri Kamau hatire bata tutumire mbeca nyingi, mbeca cingiaka bara, mbeca cingiaka mathibitari, mbeca ingiaka kinya iganda cia kahua na cia ki. Nireke Wanjiku athome aneane kuri MP aiko uguo ndungihotekeka ri 2022 riria twako tugicagurana ri how the hekirwo referendum yes kana no iko ria 7 piece ya gucagura katiba na gucagura andu ayothe nigetha tutige gutukuitanga mbeca tutangire mbeca muno. Turaria uhoro wa bururi turaria uhoro wa bururi ti kire ati koguo bilioni 10 bilioni 20 hari bururi ti mbeca nyingi. Acha ni mbeca nyingi muno. Ndio kaka Mau ni uramenya bilioni 10 ingi akathibitari cigana atia? Thibitari icio nacio cigwakwo kundu gutari thayo cigwakwo kundu gutari na reke ngwire Kamau cigwakwo ku ni uria nyonete bururi uri ti ati ni guikarania tutahota guikarania tondu nako ni ajaru acio no turagikarania ikambado no maraikarania kadijini ni maraikarania ni thina uria wakwa uria nyonaga muno ni andu kwaga gwitikira githurano. Anyita tari wona ko BBI ino na ni ndina thina muno na BBI ino tondu gutiri handu itwirite kana mundu ahotwo githurano aga gwitikira kurithiaga atia tondu ni ko ni ndirorio hangire na handu actually page 157 ingikeheo chance ya kuongerera ingiuga gukoragwo na either memorandum of understanding kana oath ukoya uthi ukauga nie ndiani muthani wa thumbi twarugama na Kamau na Kamau ahota ni nditikagira na ngasaini nego thank you ndenda tutige gukorwo na ngoi na ngahia thutha wa githurano ndenda gukwenda kemo ya gukunda tumai no riri ni wagweta uhoro andu ni maikaranagia thina ni kiria na ndaigwa akigweta maritwa wagweta nginya Otieno wagweta nginya Okoth ndaririkana we mutumia wa Ndigwa wa mheshimiwa Okoth wa kuria Kibra na njira nguhe muno 30 seconds ni andu mahana atia andu mahana atia dina kunyita wega ni andu mahana atia
Okay, like njuge atiriri. Siasa nicio cithukagia andu. Na wanasiasa nio mathukagia andu. Ti ate ni andu oru. Andu nega muno. But kiria kimathukagia ni siasa na wanasiasa. Ni incitement ya wanasiasa. Ngi kuda tumae to muke tugicokereria ni ngorora ciuria cianyu twina Anne Muthoni wa Thumbi, nominated MCA wa county ya Nairobi.